Good, thank you. Hogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra no ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na mugeni thĩinĩ wa studio. Na mugeni witũ nĩ Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ, nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Taũni, rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mheshimiwa, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Ndikwĩrĩga mwaka ũyũ. Actually mwaka ũyũ tũtirĩgaine. Happy New Year. Twĩragwo ĩtuĩkaga Happy New Year ikinya rĩrĩa mũgacemania. Thengio ndakena ona yogĩa na ihinda rĩega. Nĩ gũcemanĩtio Mombatha, nĩ gũcemanĩtio Gĩthumo, Western kũrĩa Kakamega, nĩ gũcemanĩtio Narok, nĩ kũracemanĩrio Garissa, cemanio Kitui, gũcemanĩtio nginya Kitui kũrĩa njigua kwarĩ na ngucanio, na rĩu nĩ kũrathio Meru, kũrĩa inyuĩ mũgakorwo na mweke wa kwaria maũndũ manyu. Ta nĩ twambe tũrore na njĩra nguhĩ mũno kũu gũcemanĩtio na marĩa marĩtio kana nĩ mega kana ti mega, ũgĩcokia kĩũria kĩa Macharia Kitale, ũrĩa ũranjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, as things are, we don't have building bridges, we have breaking bridges. Ũgĩcokerie Macharia, ũgĩcokia ciũria icio cia mĩcemanio ĩrĩa ĩkĩtwo ya BBI nginya rĩu. Thengiũ mũno Kamau, kĩndũ kĩa mbere na nĩ ũhoro wa ma, niĩ nĩ ndahotire gũthiĩ Mombatha na nĩ ndathire Kitui. Na ona niĩ no njuge njikarĩte hau ndiakenirio nĩ maũndũ marĩa mothe maragio. Nĩ ũndũ ta rĩu Kitui na Mombatha ndaiguire andũ makiuga hihi twanarũgama tukaheana kura cikaiywo. Nĩ njikarĩte hau rĩ ndĩ mũndũ wa Jubilee, ũhoro ũcio ti ũhoro wa kũngenia. Nĩ ndĩronire ũrĩa Narok kũrathire na mĩario ĩrĩa ĩraririo Narok. Na actually niĩ ndĩngĩrora mĩario ĩrĩa yothe ya nario, mĩario ĩrĩa yarĩtio ũru mũno so far ya BBI nĩ ĩraririo Narok. Ya gũtuĩka atĩ kũu no ũthiĩ ũcagũre atĩ ũteuni niĩ njikaraga Kajiado, ndĩ gũkũ na mũciĩ wakwa wa Nairobi ũkoragwo Kajiado na kũu Ngong'u. Na kũu nakuo nĩ tũrũgamĩrĩirwo no gwĩtagwo no kwa Maathai. He mũmbunge wĩtagwo Manje ũraserve term ya kerĩ, na kuona mũmbunge ũyũ Senator Ole Kina akĩra Manje atĩ we ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũgamĩrĩra maũndũ ma matũra ma Kajiado na Narok, nĩ ũhoro wa kũmakia mũno na ũgatũma njigue ndagĩa ihoru. No hena kĩndũ kĩmwe ndĩngĩenda kuga. Ndathikĩria maũndũ maya ndaiguire makĩario rĩu nĩ mũndũ ta Ole Kina atĩ ithuĩ ta Maathai tũrenda twĩcagũragĩre andũ aitũ, atĩ ona mũngĩũka gũcera gũkũ mũtigoke na timo na mwenderio mũgũnda ndwekĩre fence atĩ nĩgetha ng'ombe yakwa yenda kweterera kũu ĩgoke ĩkarĩa, na woka gũikara gũkũ ndũngĩrũgama gĩtĩ kĩa ũtongoria. Rĩu nĩ kwĩrorerwo atĩ ũngĩrega atĩ we no ũikie kura, rĩu nĩ wakĩrwo ũikie kura, no ndũngĩikĩria we kana wĩkĩrie mũrata waku kana mũndũ wanyu, no wĩkĩrie andũ arĩa ũrakorire. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ maũndũ matarĩ mega. No niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ marario thaa ici. Ũndũ ũngĩ ngwĩre Kamau, maũndũ macio nĩmo mathiaga magatũmĩrwo ũteti-inĩ tũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano tutekũmenya. Ũkaigua hena mũndũ ũrathiĩ karathi na rũrĩrĩ rwa Maathai marĩkanĩra ithuĩ watũhe kura, tũkahakikisha gũtirĩ mũndũ karũgama wa kabira ĩngĩ gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũgekĩra fence gũkũ, mĩgũnda ĩno yanyu gũkorwo yanyu na mwendia. Maũndũ ta macio nĩmo mathiaga magatũmĩrwo kũmobilize. Ũkaigua Mũkenya ũmwe ta Mũmaathai ũcio nĩ ahenererio akerwo atĩ niĩ wanjikĩria kura kuhakikisha mũndũ ũyũ ũtarĩ wanyu, ũtarĩ wa kabira yanyu nĩ ngũkwehereria gũkũ. Rĩu kĩrĩa tũkwenda twĩtĩkĩre nĩ atĩ, na ndaigua andũ makiuga hihi nĩ ndaraca tũrathondeka kana nĩ gwakũra tũrakũra. Nĩgetha tũhote gwaka ndaraca nĩ ta kĩronda. Ngĩkorwo na kĩronda rĩ ndũngĩkĩra bandage, no nginya wambe ũgĩũkĩrie wambe ũgĩthambie. Rĩu ũrĩa tũreka nĩ gũthambia tũrathambia ironda ikoragwo bũrũri ũyũ, na ũhoro wa gũthambia ironda icio nĩ gũkorwo na ruo, na nĩguo ruo ũcio tũraigua. Kũrĩa nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩbanga na ithuĩ ta Gĩkũyũ, na ithuĩ tũrũgame tuge maũndũ maitũ, tuge na ithuĩ tũtirenda gũgakorwo na mũndũ ũkarũgama handũ ari ũhoro wa madoadoa. Ta kĩndũ kĩa mbere ĩyo nĩ point twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na, ĩyo nĩ point ĩtũkoniĩ ithuĩ. Number 2, tuge gũtikanae gũkorwo na mũndũ koiga atĩ kũna nĩ kwa andũ fulani. Rĩu maũndũ maya maririo Narok, ithuĩ na ithuĩ tũkĩrũgama kwaria BBI ũrĩa tũrenda BBI itũ ĩkorwo ĩhana, twenda kuga tũtikanae gũkorwo na mũndũ ta Ole Kina ũkarũgama handũ acagũrwo nĩ andũ ekĩte ciaca cia mũthemba ũcio. Tuge gũtikanae gũkorwo na mũndũ ũngiuga andũ no meherio kũndũ, kana nĩ Rift Valley kana nĩ Mombatha kana nĩ kinya gũkũ gwitũ Central, atĩ nĩ ũndũ wa ũteti. Maũndũ ta macio nĩguo na ithuĩ tũkwenda twarie, nĩgetha ona arĩa mararakara rĩ tũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũrarakara. Ona ithuĩ twĩna maũndũ twĩnamo maitũ tũngĩenda tuge nĩgetha bũrũri naguo wigue. Na maũndũ macio nĩmo marabatara tũkoragwo tũkĩaria. BBI ndĩnoka gũtũkenia,
na tukwenda turirikanaga hingo ciothe BBI ndiathondekirwo na wendo. Mugathe Uhuru na Raila magiuka hamwe matiokire ni undu wa kwendana. Mokire ni undu wa haro yariho niguo magiuka makiuga haro eno nigethe thire ri na nigethe ndikanae gucoka ringi ri tukwenda atia we andu aku marakaragio niki. Haya tabe rugamire hau ni tuguka ho no mwirore ritoguo rona TV ne yaku ni ndeto ciratukinyira cia gikuo kia muteti Lawrence Nginyo wa Kariuki. Lawrence Nginyo wa Kariuki ni akuite ni wa kuma kuria county ya Kiambu. Ni mundu oikaine Kiambu muno ona Nyairobi. Thegia ukoro ari muteti Lawrence Nginyo wa Kariuki arari o muhuri wa biashara. Ni ndeto cia ica ikuhi iria iratukinyira guku studio cia gikuo kia Lawrence Nginyo wa Kariuki, muteti na muonjoria kuma county ya Kiambu. Ndika ni we Nginyo Kariuki no nyende ukinyira birabi ciakwa kwi muthuri ucio niguo nete no diuma sure riu ni ndagia ashura ndakimenya riu muthuri ucio na ndutite wira nake riria ekaga uteti wa kuria Makadara. In fact ni we ngiuga ari mundu wakwa wa mbere gwika uteti nake niguo ni muthuri utikite muno. Kiama ya TNA githondekwo ndidio kana andu engi ni moi ari undu hari na kiama ari na kietagwo the National Alliance Party of Kenya na nikio gacokire gigituika TNA party. Koguo ni muthuri ni no nginyira birabi cia kwa gwi family yake na andu akiothe na ndiurie Ngai mweke ko gitathiraga na anyitire family yake kahinda taga. Niguo thengio poleni sana family ya mutigaire Lawrence Nginyo wa Kariuki wa kuma kuria Kiambu county. Ni tukariri mucemanio wanyu wa Juma. Yes. Na tugithi hori umuthi tuona gatheti kiuga kwina micemanio iri igukorwo igikika. Ni kuri na mucemanio we Safari Park goko Nairobi na kuri ungi uri Pan Africa Hotel. Yothe ni andu a Central. Uria we Safari Park no akwaria BBI. Uria we kuria naguo ndona ugitongorio ni Mheshimiwa Moses Kuria wa BBI. Governor Kirinyaga ni waigura arauga atiriri mukoro na mugambo umwe. Ungiamba kuga ati horo wigi micemanio iri tatu na kando na undu uyu umwe mwagirwo korwo naguo murugamo wanyu wagirwo korwo ri uri kuma Mheshimiwa Ngunji. Ni kwari horo ama kama unitwaigwo ni uko na murugamo umwe tatongoria Central no ni tukinyite handu tugatuika ni turaremwo na turaremwo ni undu wa kindu kimwe tu. Turaremwo ni undu kuri na andu amwe maremirwo ni kweheria siasa cia 2022 kuma miario-ini itu. Thariu ndingirora group iria irabanga gucemania Pan Africa umuthi ni andu aria makoretwo magikoteti wa 2022 na riu o maroraga BBI ta yokire guthukia aria marorete na riu ona kungibangwo mucemanio wa gwikara thi gucira horo wa BBI matirahota gwitikira na tariu ira ni ndiramonire kuria Embu makiuga aca BBI ireka BBI ni rahitia BBI ni kwenda irugamio niguo hena mundu auga rege ni kurugama riu ri ngona ni ndegiorio nyumba twerirwo ni twenda ni wega tugaciraga utuku nyumba nini aciraga utuku to kweno itu tindikire nini niko turemagwo ni gucira utuku na tugacoka tukaririkanio tungirega kwimenyera tukuhurwo na njugu meriku imwe ni undu wa kuremwo ni gucokanirira. No again tugubatara tucoke hani ta mundu ta mutongoria wa Nyeri na ni twariti na atongoria aria angi a Nyeri ona ria uteti witu warema gutwarana twaikara thi gucira horo wa Nyeri tuikara thi tugacira twi kindu kimwe na maundu maria tugubatara guthii gucira gutwara BBI ta andu a Nyeri tugatwara twi kindu kimwe na ni no ndingienda kuria kundu guothe ithuĩ ta atongoria na ateti na andu a Nyeri na andu a Mount Kenya ni tukwenda twicirie muno twambe tweherere uhoro wa guciria uhoro wa 2022 muno njiraga andu tutigatuke ni ithuĩ turaumagaria Uhuru na ihenya ni wetu Uhuru ni wegite-ini na ni wa Mount Kenya ni tukinyete handu ni ithuĩ turamumagaria ati turugamaga andu aria angi makiuga ihirwa rutie na thina ona ngienda guikara no ikare andu aria moigaga matirenda ikare andu aria moigaga marenda thie arika ngina ihenya andu aria manjagia kuga uhoro wa uria maica makahana oima ni ithuĩ no horo cio kama ni horo wa kumakania muno ni undu ni tura confuse andu aria matucagurire ithuĩ na magicagura Uhuru na miaka 3 miaka 2 na nuthu githurano giki gigikwo Uhuru noyo gakorwo ari president akaneana ruhiu githurano giathira tugakoragwo ati ithuĩ handu ha gucira uria twagirwo ni uko tugithondeka bara citu mai maitu migunda itu maundu maitu twarugama mbere ya andu tumeraga kuri na andu marenda kweheria muthuri uyu kuma njira-ini ya gukinya giti kiria enda gukinya na giti giki arakinyira ri kina mundu witu turaneana kana tumwendete atia mundu ucio twanegera giti kiu ndariaragia ta ithuĩ ndari menyaga maundu maitu uria Uhuru ahana oyu muthi tutikiambe twambe tuhinyie
haha Uhuru tuhinyie biũ ithuĩ nĩ ithuĩ tutangĩraria ũhoro wa 2022 arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa 2022 tũngĩarage tukauga atĩ twĩna gĩtĩ mĩaka ĩtatũ twambe tuteng'ere turute mawĩra marĩa mothe tũgũbatara turute no ũmũthĩ twarũgama mũndũ angĩtũthikĩrĩria angĩciria gĩtĩ kĩrauma kwene gĩũke gwitũ na gĩũke kĩrauma gwitũ gĩthiĩ kwene na nĩguo tũrakiumagaria ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũmakagia mũno nĩguo ũratũma kinya BBI wone ĩkĩrema gũkũ gwitũ andũ makaremwo gũikara thĩ matuĩke nĩ mahota kwaria nĩ ũndũ ithuĩ tũkiuga twambe tuhinyie kĩrĩa twĩ nakĩo thaa ici ona kĩrĩa twĩ nakĩo thaa ici nĩ kinya BBI no reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Kamau kũigua mĩario ĩrĩa ndaiguire ĩkĩario nĩ Ole Kina niĩ kĩrĩa gĩacokea atũmire ngie na thayũ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ eciragia ta niĩ atĩ o ũrĩa ndĩrona mĩario ĩtekũngenia ũrĩa ndaigua mĩario ĩkĩhe guoya ĩgatũma ndĩũrie nĩ bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo muhe na mũndũ ũngiuga atĩ anyenderie mũgũnda ndigekĩre fence muthuri ũrĩa atongoria bũrũri ũyũ mũgathe Uhuru nake ahana ta niĩ areciria ta niĩ na no ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre mũnene waigua mĩario ĩyo rĩu ta njĩra angĩkorwo mĩario ĩno ĩracirwo ũthamaki wĩ na mũtongoria wa kuma Maathai tuge ũhoro wa ma nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ angĩtongoria bũrũri ũyũ angĩkorwo kũngĩkorwo gũikaire atĩa na rĩu hau nĩ gũtwagwo tũkĩũria atĩrĩ mĩario ĩno nĩ ĩrario nĩ tuonire Mombatha nĩ ĩraririo tuonire Nyanza nĩ ĩraririo tuonire Kitui nĩ ĩraririo nĩ tuonire nĩguo kũngĩkorwo Garissa tuonire Narok mĩario ĩno yothe ĩrario rĩ ndĩrakinya Mount Kenya rĩu nĩ hĩndĩ tũraheo kahinda ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũthikĩrĩrie andũ arĩa angĩ ũrĩa meciragia na kĩrĩa gĩtũmaga meke maũndũ marĩa mekaga mĩario ĩno ĩracirwo rĩ iracirwo twina mũthamaki wa kuma mwena witũ koguo tũramenya atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa tũgitĩirwo nĩkĩ kĩratũma tũkorwo na ihenya rĩa kweheria mũthamaki ũcio na niĩ ndiuga atĩ tuge ũrĩa andũ angĩ maroiga atĩ to nginya ainũke Uhuru nĩ akainuka no kahinda gaka rĩ ndainũkĩte na ndarĩ na ihenya rĩa kũinũka in fact hena andũ tukainũkania nake gatagatĩ-inĩ kaya turauga atĩ 2022 nĩ ũndũ andũ a Mount Kenya macokagia kuma andũ 10 atongoria macokagia erĩ koguo andũ anana nĩ makainuka no twĩna ihenya rĩa kũinũkia Uhuru tukariganĩrwo na ithuĩ twĩna kahinda tũhetwo gakuruta wĩra haya thengio tondũ nĩ ma gũtirĩ mũndũ no ũrauga atĩ nĩ wega maũndũ maya marario rĩu andũ mamenyane nĩ ta njĩra ya andũ kũmenyana gũtheranĩra ngoro haha nĩ ta andũ mahitanĩtie mũthuri na mũtumia mũkerwo mũikare thĩ mũcire muone kana nĩ mũndũ auge mũndũ akarũgama akauga ekaga maũndũ macio nĩ mũtũona haya ũguo mĩario ta ĩno ya Ole Kina nĩ mĩiganu kũharagania kĩoneki kĩa BBI nĩ ĩbatiĩ kũhũthĩka kũ stop rege actually mĩario ta ĩyo ndĩngĩrũgamia rege nĩ ũndũ mĩario ta ĩyo nĩyo yatũmire tũthondeke BBI na nĩyo yatũmire tũgĩe na rege ĩno nĩ ũndũ wa rĩrĩ mĩario ĩno nĩ ndoiga Ole Kina ndanoima na kũu na mĩario yake ũngĩraroria kĩharo kĩu araragia andũ acio magakena mũno nĩ kuonania andũ acio marĩ kĩharo kĩu nĩ metĩkĩtie maũndũ marĩa Ole Kina aroiga rĩu kĩrĩa na ithuĩ tũkũbatara tũmenye nĩ rĩrĩ ta bũrũri nĩ tũranie atĩrĩ ũguo Maathai maroiga rĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ kĩama kana nĩ kĩndũ kĩa maheni na tũtikwaria o ithuĩ ta Gĩkũyũ na Maathai nĩ andũ othe a bũrũri mũndũ wothe euria atĩrĩ koguo ndĩrerwo ta rĩu ndĩ Mũkisii kana ndĩ Mũkalenjin kana ndĩ Mũbaluya kana Mũjaruo ndĩngĩgũra mũgũnda Ngong'u kana Narok kana Kajiado ndĩrerwo ndigekĩre fence ndĩrerwo ndikanae kũrũgama kũu ona ndĩngĩkorwo ndĩna kĩoneki gĩa kũrĩa njikaraga ĩyo nĩ mĩario mĩega rĩu tucire ithuothe tũrĩ andũ a Kenya nĩguo thengio Mheshimiwa Wangonjiri ndiũĩ watho kana constitution gatiba ya bũrũri ĩroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ mũndũ kũgĩa na kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma Mombatha nginya Turukana reke ngwĩre Kamau gũtirĩ watho ugĩte one gũtirĩ kũndũ ũtangĩikara bũrũri ũyũ two gũtirĩ kũndũ ũtangĩgũra mũgũnda nĩ ũndũ bata wa kũgũra mũgũnda nĩ mwene mũgũnda ũcio akwenderie twĩ hamwe na mũthoranaga ũrĩa mũrenda no akwenderia kwĩre ũhe ng'ombe igĩrĩ no akũhe tũhũ niĩ ndanona andũ mahetwo mũgũnda tũhũ no akwenderie ciringi ĩmwe no akwenderie thogora wa market price koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndũngĩgũra mũgũnda kana uige atĩ na gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ kama andũ mekwenda mamenye gũtirĩ mũgũnda ũkoragwo wĩ wa kabira gũtirĩ title yandĩkĩtwo kabira ya Gĩkũyũ kana kabira ya Baluya kana kabira ya Maathai mũgũnda wothe either nĩ wa ngurubu nĩ wa kambuni kana nĩ wa mũndũ mwene koguo na watho ugĩte gũtirĩ mũndũ tangĩgũra mũgũnda anywhere in the country. Number 3 gũtirĩ handũ tangĩrũgama gĩtĩ
gutiri watho ugite ati ungithie umuthi urugame umuthi ndingithie Githumo njikare kuo ndugame ni ngugirio kana ndingithie Garissa ndugame ni ngugirio kana ndingithie try na mwanake uyu retirwo wa kuma Kiambu Omondi Mujaruo wetagwo Omondi warugamire Kiambu na agicagurwo na cagurwo arugamire na andu angi twina Junet Mohamed Mushumari urugamite Githumo na agacagurwo twina Daud Muhindi urugamite Meru twina Muhindi ungi urugamite Rift Valley kore amenenda kugu kurugamaga kuga ati ehe guku turendo andu aitu marugame ni miario ni irangenirie ni kumigua nigetha tuhote gukania muthuri ucio tumire miario no iraria ino ni miario ya aya nigetha tume hari ndeto icio ri na tutheranire ngoro tugire ni kironda turathambia nigetha tucoke tukiohe bandage miario no ya Senator Ole Kina na andu angi mangiko maragio guo kana mari na mwiciriria tocio na kukwao ni ukuona ta ngicungereria muku na rumena gatagati ka Gikuyu no kabi ni twagirwo kumena mugiku ni agirwo kumena mumathai ni undu wa miario ya Ole Kina mumathai ena kioto gia kumena mugikuyu ni undu wa miario ya Ole Kina miario ya Ole Kina ri nikio ndiroiga miario ya Ole Kina uri arekire ri ni kironda araheririe bandage riu turikanire twenda gukihonia atia ni undu riu ri ni tukuria Ole Kina ni undu tithwe tutitunyanaga migunda ni kwenderio twendagirio ri kana ni Mugikuyu kana ni Mukalenjin kana ni Mujaruo kwa ni Kisire ndukithie wire mathai matigo twenderia migunda ni gutie mundu kagatunya uguo nugo ciudo cio ni gutwago ni gucira we uratwira ati toka twagura mugunda na tigutunyana twatunyana ni twenderio ni mundu kainywe mutangikara thi taruri rwa mathai muge ni mutiendagia migunda wanyita riu miario ino ni tungitwarana tutingirwa ni undu wao kuga uguo no ni marekire wega nigetha tumenye uria meciria ngio ndaiguria kirongo icuri ni Governor Ole Lenku akwenda ona Governor wa Naikuru ni arekire wega muno aroiga hihi miario ya muthemba ino ndingithi na mbere ni undu turera natia bururi uyu witu nundu nao mathai mangirathimwo ni mwathani maingi heri baada kuga matingiuka magure mugunda gwitu Nyeri kana enda kuja uyu Ole Lenku mundu gwetwo Ole Kina ni njuri tunyamu ni ari thendire enda kujira angiuka Nyeri kugura mugunda ndimurenda kagure acoke acha ndongimugiria na ndangigirio thengi muno mutugatiri Reverend Mathenge uri Kiambu gaithe karucini ni uranjira ati I agree na mweshimiwa wa Mbogo ati atongoria Mount Kenya magirwo ko unite na ma unite andu wao na ndeto cia 2022 cia campaign ciambe irugamio pio andu mambe marore mathina maria mena motoria president akoretwo akiuga ona ni ndiramakire muno ni miario iyo ati ndugekire fence but korwo ni mundu ungi urariria miario ya muthemba ucio tokorwo angire theinie uyu ni Esther kuria Ruiru na njira nguhi arendekithia atiriri senator ucio ona arokagirwo guthi andikithia statement ya miario ya muthemba ucio araririe na he undu woiga araririe uguo mutongoria wa bururi ni Uhuru uri urenda kuhonia ironda cia muthemba ucio korwo Ole Kina niwe president etigo ndroiga riu na menya Ole Kina ni njiguaga kiuga ati no ende gutuka president wa bururi uyu in fact ni ndroigire agirega gucenjia ucio na ndagirwo ni gucagurwo ringi ndu ucio ni mundu uratuonia ati rumena no arehe rumena reke ngwire kama rumena taru ni utumaga andu moragane undu mundu ta Ole Kina ni mundu ngirugama akenda gwitia giti ku gwake oige nie ndenda kuga kumo muthi utigakorwo na mundu tare mu mathai guku neke tuti wa muthemba ucio ni mundu ungirehe gwati munene muno bururi uyu angirega ku na hi tokorwo ni kiondo me marakiuga micamanio no ya BBI irugame uhoro wa BBI utiganwo naguo tondu uguthina na ni ndona guoya ucio riho no reke ndimwire nie ndingiuga micamanio ni ithina mbere ni undu irathi na mbere gutari noteti wa gucindana ni undu miario no irario ri ti ati ni kindu kirako kieru ni miario etwireho ni no nyende miario no yumire tumimenyage nigetha tugithio tetire tukamenyaga wathie mathai-ini meciragio wathie kuria Nyanza meciragio wathie kuria Rift Valley andu marecirio woka Mount Kenya ri nigetha twarugama tugakwira tutingigukuhe kura agikorwo tugwitigirite ukamenya niki turoiga utari Ole Kina ageria kurugama president guku he Mugikuyu ngimucagura kweli kana mundu urugurite mugunda Rift Valley kuu kwao undu ni aratuonirie ati uyu ni mundu ngirehe ugwati bururi na nire muone wega mundu akamenyagwo tene na riu ona tongoria rangi maenda kurugama president ni weka ona nyende kuigua uria mareciria oro wa miario teno Ole Kina roigire nigetha tugithie gukuhe ruhiu rwa thamakiri tumenyage ruhiu rugutwara mwena uriku ru ndangikoka gutweheria migunda-ini twagurire ri hau ni horo wa gutuma ende ya president wa kere wa bururi uyu mutigaire Daniel Moi nindegwa gukirwo chuki za ukabira ciumaga na kuingihonio niki kingituma mundu na
atire kindu turahoyana nake amene ndi mugikuyu mene mundu ni tondu ni mujaruo mene mundu tondu ni mukare niki chuki za ukabila icio cia Moi ciumaga kuri ithuĩ ateti na ciumaga kuri ithuĩ ateti niki ni undu mundu ndaenda gwiciria na ndaenda gukana policy ya guthondeka maisha maku koguo handu ha gwiciria na guthondeka policy ya uria gukagwikira ri agakumobilize na gukwira uria mundu uri ungi niwe utumite maisha maku marituhe ati kiria kiratuma wage mugunda ni undu ng'ania ni aire mugunda waku kiria kiratuma uremu ni wage wira ni undu ng'ania ni uratha na bururi uyu na arandika andu ao miario teo ni miario in fact uyu muthuri witagwo Lekina he muthenya ugitwaye na bara nake augite ati Gikuyu no mandika guthikari-ini ngimuria Gikuyu ungithie uthondeke wame uririkane Gikuyu twaheo na beto aheirwo 20% ya bururi uyu mani kumaanisha handu hothe handikitwo mundu aigo ni uko 20% no na wathie njera tukoragwo 20% wakora andu aria marathikwo ni 20% niki kiratuma wajie kuga ati mawira tukaheo 20% because uguo niguo Ngai augire niguo tuigana ora inyue uria muigana niguo mago ni kuheo haya thengenda tuhumuke no ni nguririkana ona twiciana tugikura ngikorwo kuri andu mendugu na Gikuyu ni ukabi actually nikio ndiramakire muthikiririe muthuri toyo ruda kinya marika ma tene makoragwo me kindu kimwe muthuri toyo ni akwenda akanio na kumwo na nikio ndakena ni kuigua governor Lenku ni aramukanirio hau uyu ni mundu ngirehe rumena runene muno gatagati ga kabira igiri cia kona rumena aramurire atwire America ndoi Kenya na kindu kingi andu matoi nyina wa mwana kio ni Mugikuyu aya mamu wao ni Mugikuyu anyita koguo riu miario imwe andu marathie uni mwanake urageria gwiyaka thini wa Maathai atuke mutongoria wa Maathai no ni ndingenda kumwira uguo tugo mundu yaka uguo ni athoni hau ni athoni riu ona to akirorwo kana ruracio ni ruokire riu ni gatha tuhumuke ri ni gatha tuhumuke mwechimi yes kwa ndagika imwe tu warugama kuria Miru koiga atia ni ndingirugama Miru na ndaheo kahinda njarie Miru ngoiga kindu kimwe ithuĩ ta Gikuyu twendaga tuheo nafasi ya kwirutira wira haria ndona kioneki giakwa kana ndakiona Mombatha kana ndakiona Eldoret kana ndakiona Garissa kana ndakiona kuria guothe ndirona ndikanae gukorwo na mundu uraria merio teo ndiraigua ati no njuke kundu wajie kunjira na guku woka ri wikare hana ndugaikare hana haria uhoti wakwa haria Ngai andathimite nginye uhoti wakwa niho ndingienda kuheo kahinda na niho ndingienda kuheo nafasi ndutire wira wakwa iyo niyo merio teo nuko tukiete Mugikuyu tuge gutikanae kugia mundu bururi uyu ukatuika no enderia Gikuyu guoya akimeraga ati mwarega kuhe kura ni ngumuigata kuona andu tiena citu cigicinirwo kanitha ringi ucio ni uhoro tangenda gugacokera ringi kuona mundu akirugama kuga ati guku tukwenda tuikare andu mahana undu tienda madoa miario teo ni tukwenda tuge oro riu tutienda gukaigwa guku bururi ringi thengio Mheshimiwa Wangonjiri wana twacokereria ni ngukuria kiuria gia gathito kuma Olkarau uria urenda kumenya atiriri niki Mheshimiwa Wangonjiri oragia Deputy President William Ruto umuhuraga niki umuragia ki kiuria kiu Mheshimiwa Wangonjiri ni agutucokeria ona twacokereria tondu ni ngiuria ciuria ndikoragwo ndi mwena uriku kana uriku